Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, good night. Ndĩ mũrathime ũmũthĩ na ndĩ mũkenie nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkĩria mahinda maya tũrĩ gũkĩra gũkoma gũkĩra wĩ mũgima ũgokĩrĩra gwaku nyũmba. It takes the hand of God. Koguo ndĩ mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩ mũhonoku niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Thengiũ mũno mũno nĩ inyuĩ mũtwendete, inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩrorera, inyuĩ mũkoretwo mũgĩ subscribe, inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwandĩkĩra message. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega na ona inyuĩ kĩrĩa mwĩriragĩria Ngai aromũhe nĩgetha rĩtwa rĩake rĩkĩgocwo. Na tũkagoca Ngai tondũ ona wa gũtũrũgamĩria mbura mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũĩ nama nama atĩ Ngai athaithwo nĩ athaithĩkaga. We harĩa ũrĩ thaitha Ngai, na mũririkane nĩ twaririkanirio haha last week nĩ Bishop Shama atĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũthaitha Ngai individually, wambĩrĩrie we mwene, ũcokerere nyũmba yaku, ũcokerere tũtanathiĩ nginya kwĩ bũrũri, wambĩrĩre we mwene. Ũcoke ũcokerere nyũmba yaku tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri wa nyũmba yaku. Ngwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya rĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. Na ngwete tu maũndũ merĩ na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mũkoretwo mũkĩhũrĩra thimũ mũkenda ciana cianyu cithiĩ nja na nĩ tũkoretwo tũgĩtwaranĩte wega. Ciana icio ciothe ciũkĩte ngwenda kũmwĩra gũtirĩ ona ũmwe ũkũra. Ngwenda kũmwĩra gũtirĩ mbia cianyu ona imwe cikũra. Na nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ amwe already nĩ monete mawĩra, nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ amwe nĩ kwĩharĩria mareharĩria nĩgetha mathiĩ. Ndamwĩrire process ĩra take mĩeri ah ĩra take wiki ithatũ tu. Na ngũririkanie atĩ twĩna mawĩra twĩnamo ma kũrĩa mwena wa Turkey na nĩ hetwo rũtha rũu nĩ mũthuri ũgwĩtwo Stano, na Stano nĩ mũthuri ũkoretwo e verified by the government of Kenya gũkorwo agĩtwara ciana citũ mwena wa Gulf. Na ciana ikiuma gũkũ embassy ya Kenya nĩ moĩ atĩ mwana nĩ auma gũkũ nĩ athiĩ Turkey kana nĩ athiĩ kũrĩa kũngĩ, na kũrĩa athiĩ onakuo embassy ya Kenya no yũĩ atĩ mwana nĩ kũrĩ mwana woka gũkũ kana mũndũ woka gũkũ, reke ndige kũhũthĩra mwana tondũ ona andũ agima no maragĩthiĩ. Na kwoguo ũkaga gũkorwo wĩna thĩna. He is one of the verified people by the government tondũ ena licenses ciothe iria cirabatarania cia gũkorwo agĩtwara ciana citũ nja wa bũrũri. Na kwoguo arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ mũka inquire, arĩa mũkoretwo mũkĩndehera ciana cianyu, andũ aingĩ arĩa tũtwarĩte thaa ici nĩ between 22 and 27, na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmarathima ona kũu megũthiĩ, amwe marorete gũthiĩ anyway, tondũ process no wiki ta ithatũ tu nĩgetha mwana agĩcoke agĩthiĩ. Ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ ũngĩkorwo no wende mwana waku athiĩ wĩra kana ona we mwene, age limit nĩ between 22 and 50 years, ũngĩkorwo no wende we mwene ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ. Na ndamwĩrire gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage kũheana namba cia thimũ kana ngaheana wabici, ti gũkorwo ndĩ selfish na ti gũkorwo atĩ ndĩna ũndũ fishy, nĩ tondũ ndikwenda ũhũre thimũ ũthiĩ ũtunywo mbeca ciaku nĩ mũndũ. Na ndikwenda hihi ũthiĩ tondũ no ũgũgĩkora aruti a wĩra, all of us are not trustworthy as we think. Na nĩ tondũ andũ nĩ matunyĩtwo mũno ndikwenda niĩ mũndũ akauga ndonire gwa Kate Ginger Official ngĩtwara mbeca ciakwa ngĩtunywo, aca. Ngwenda gũkũnyita guoko niĩ mwene because I want to be responsible of your money. Nĩ ngwenda gũtigĩrĩra mwana nĩ athiĩ wĩra kana ũrĩa we mwene nĩ waumagara nĩ wathiĩ nĩgetha Ũngĩkenda kũnjũria kĩũria, no ũke ũnyanĩrĩre gũkũ mĩtambo-inĩ, nĩ ngetĩkĩra gũkua mũrigo wakwa. No tondũ tũtigũkinya hau, nĩkĩo itaramũhe namba, na nĩkĩo itaramwĩrĩra tũgũthiĩ kũ. No arĩa mokĩte nĩ maramenya na nĩ monete nginya wabici kũrĩa ĩrĩ, na nĩ wabici thaka na nĩ kwega, na you are being handled with a lot of care, na kwoguo gũtirĩ mbeca cia mũndũ cikũra. Na tondũ ndikwenda rĩtwa rĩakwa rĩthũke, na ndikwenda nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ tũkoragwo nao mohĩgĩrĩire kũninana, Ngai ndekũreka tũgwe moko-inĩ ma andũ acio mohĩgĩrĩire kũninana. Na kwoguo ũngĩenda gũthiĩ kana mwana waku, ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ na namba yakwa ya thimũ, nĩ ngũkũnyita guoko nginya ndigĩrĩre nĩ wagĩkinya kana nĩ wakĩona wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wa mũthenya witũ wa atumia mweri 14 mweri wa ĩtandatũ, nĩ ndĩramwĩrire nĩ tũgakorwo harĩa mwena wa Blue Springs Hotel harĩa tũkoragwo, na rita rĩrĩ tũtigakorwo twĩna atumia aiki arĩa tũkoragwo nao able mothers na widows, tondũ nĩ ngwenda kana nĩ ndĩcirĩtie nĩkĩ kĩega ũngĩhota kũhe mũtumia. An empowered woman is a Mutumia empowered is an asset to the nation, is an asset to the family, is an asset even to the world, na nĩ asset nginya gwĩ kanitha. Koguo tukiuga we are going to meet with different entrepreneurs nigetha turute mutumia ucio nyumba. Reke tumuhe skill, reke atige gweterera mbeca iria cithire guthukumwo ni muthuri, reke mĩciĩ ĩtige kũgwa nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa mbeca. We no ũhote kũruta wĩra waku wĩ nyũmba ũikarĩte thĩ. We have online jobs, we have, no ũhote gũthondeka thabuni ũkendie, no ũhote gũthondeka njiki, no ũhote gũthondeka o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, no ũhote gũtuma mati, no ũhote kwendia. Hii biacara yaku nĩ yagũire ũkĩrigwo nĩ atĩa ũgwĩka, ĩtĩkĩra gũgoka twaranĩrie nawe mũthenya ũcio, nĩgetha tũkĩhote gũkĩmenya kana gũkĩruta mũtumia nyũmba, nĩgetha agĩthiĩ agagĩcaria gaciringi gake. Mũtumia ũcio ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũtuĩka abused, na ndarĩ na gĩtũmi gĩa kũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire even in the society. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgakorwo na mũthenya mwega, tũgakorwo harĩa mwena wa Blue Springs. Thengiũ nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩrĩha, na arĩa angĩ mũroria mũkũrĩha kũ, namba-inĩ yakwa nĩyo tũrarĩha. We have few slots citigarĩte, na thengiũ nĩ ũndũ wacio nginya mararĩhĩra atumia, ũkauga nĩ ngwenda kũrĩhĩra atumia maigana ũna. Thengiũ nĩ tondũ wacio mũrarĩha, na thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ ndarehe kĩndũ haha, you believe in me. Thank you, and may the Lord bless you, and may the Lord do you good. Na tũraugire dress code nĩ yellow and a touch of black, na nĩ ndĩretĩkia tũgakorwo tũrĩ athaka. Na ndĩramwĩra food will be served at exactly 4 p.m. 4 p.m. nĩrĩo tũgacavwo irio citũ, na koguo mũgagĩũka tene tũkĩgĩe na ihinda rĩega. Marĩhi no ciringi 500 tu, nĩgetha tũhe rumu andũ aingĩ agũkahota gũgĩũka, nĩgetha tũkĩhote gũgĩteithĩka tũkĩrĩ hamwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ndagĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ, na nĩgetha tũkĩrute maũndũ maigana ũna. Na mũthenya wa ũmũthĩ we have in the house Bishop Shama, na nĩ njũĩ hĩndĩ ciothe ĩrĩa anoka gũkũ tũtirĩ twatigwo ũtheri, tũtigagwo na kĩndũ. Na ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia no tũgũtigwo na kĩndũ. Karibu sana. Kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno, na ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, kana wĩ hau wĩna rũgano ũngĩenda tũcee nawe rwa kũmĩrĩria mũndũ, ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ 0722278742, 0722278742. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Karibu kuma rĩu twambĩrĩria nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩkia. Karibu sana, Bishop. Yes, Kate. How are you? It's been a while since we were together with you. How are you? Kuma uma Germany rĩ, he kaũndũ ũraria ũranjaririe gĩthũngũ nginya ndũraririkana atĩ rĩu wĩ gũkũ mwana witũ. Reke ngwĩre. Acha, nĩ gwĩkora, nĩ gwĩkora, nĩ gwĩkora. Aca. Ningĩ rĩu rĩ kwa adjust rĩ. Ona kĩrĩa kĩrahĩngĩca mũno Wiki nĩ 3 mathaa, tu. nĩ mathaa. Nĩ wamenya wathiĩ kũrĩa wambaga ũkamba mathaa magatuĩka Ndũkoma, ndũhotaga gũkoma, but I think Germany and matitwaranaga. Rĩmwe me mararĩ mbere na mathaa 2. Rĩu nĩ ithaa rĩmwe. Tũthiaga rĩkĩ adjustagwo. Ndiũĩ gĩthomo kĩu nĩ kĩrĩkũ. Nĩ kĩu. Kĩa Ngai. Ĩĩ, me thutha, actually me thutha. Ĩĩ, me thutha. Rĩu ndĩrakora njũkĩrire rĩrĩa ndĩrokĩraga. Thaa 10. Ĩĩ, mindset rĩ, kũbangũra rĩ. Mwana witũ, na nĩ wiki 3 tu, 3 tu. Ngacoka rĩu ndĩramenya ndĩrakuagĩrwo mwena ũyũ ũngĩ rĩu opposite, rĩu gwatuĩka ningĩ ndacoka mwena wa right. Rĩu indo icio itiraingĩrana. Hĩ, atĩrĩrĩ, my friend ũngĩ wathire, athire Netherlands, nona gũcoka tondũ nĩ acokire. I think she came back after 2 years. Twaria nake rĩ, atinda akĩnjũria atĩrĩrĩ, "What are you saying? What are you saying?" Nĩ ũkwaga ku Nginya understand. We kira, we ndĩrauga atĩrĩrĩ, we. Actually, Aca. Kĩtijinjo ona ũtarĩ mũthomu rĩ, kũhamba ndege ũgathiĩ mabũrũri macio rĩ, nĩ harĩ handũ ũhingũkaga ũkarora andũ ũguo ũkona ndũrahota kũ resonate nao ũrĩa marauga. Wona ta na ti gwĩtĩĩa, ũrauga ti gwĩtĩĩa. Ndiũĩ nĩ wanyita? Ti gwĩtĩĩa, nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga. Atĩa? Ĩĩ, nĩ wahahamba kĩrathi kĩngĩ kĩrĩa we ũtarendete na ũtararĩ prepared. Mũrata wakwa mũthikabu JJ augaga atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ Na kũu gĩcoka rĩ, you know, there are things you cannot forget your culture unless you want to do it. But you cannot forget your culture, your mother tongue. Ĩyo nĩyo ũkũrĩte nayo kuma waciarwo nginya ũgakinyia mĩaka 40. Agacoka akauga, ndegoaga gekoyo. Eh, aca rĩu ũcio naguo nĩ Kĩu ũbuthi. nĩ gekoyo. Nĩ ũbuthi. Na nĩ wega rĩrĩ maũndũ mamwe tũkĩbundithio nĩ ndirikanaga twĩ mwarimũ wa geography watũbundithagia na twekaga geography na maũndũ ma na gũkũ kwa Nandi. Rĩu ũkerwo rũĩ rũu rũgereire haha nĩkĩ gĩkũragio kũu. Ũndũ ũcio nĩ mahĩtũkaga tondũ nĩ moĩ rũĩ rũrĩkũ. Rũu. Rĩu wĩ nginya rĩtwa kũrĩ pronounce nĩ ũrarigwo nĩ rũĩ rwĩna rĩtwa rũhana mũrimũ. River Katwek. Rũhana mũrimũ. Rĩu rĩ ndĩ gũkũ ona ndarora mabu rĩ ndirahotaga gũ connect bũrũri ũyũ wĩ haha bũrũri ũyũ wĩ haha. Rĩu ũkĩgweta Netherlands rĩ ndĩrona ndĩ Jeremani, Netherlands ĩ haha rũgongo. Ũramĩona ĩ haha rũgongo. Naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ France. Okay, rĩu nĩ ta gwitũ karauna ndũndũri. Ndũndũri ĩna haha. Ũkambata ũguo wa njohi. Nona north nĩ wa njohi. Haha kĩanda nĩ Swiss, Switzerland. Tigai gũtũtanga. Aca nĩguo. You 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 nĩ ũhingũkaga. Rĩu ta rĩu marĩtwa mangĩ waiguaga Spain ũkona ĩna haha mũhuro. Nĩ ta kĩbico irio igĩkwa. Itarĩ nao nĩ haha kĩanda. Wacoka ũũ na haha nĩ Norway. Nĩũrona rĩu? Na mabũrũri ma mĩhaha rũgongo rĩ ũgacoka ũkamenya nĩ marĩ heho mũno nĩ kwĩ heho mũno. Singapore. Nĩ kũrĩ heho nĩ kĩ we? Ĩyo Nĩ ĩkũ. ndeto irĩkũ ũraria rĩu amba ũtige ũndũ ũrĩa ũtoĩ tiga kuga. Ndũkaneconore mbere ya. Ata gwĩconora Kũu mbere. nĩkuo Malaysia. Nĩ he mũthuri wathire twĩ handũ macakaya-inĩ na nĩwe ũrenda kwaria mũno. Chair. Ndũragia atĩrĩrĩ, ngari ĩyo mwamĩta yetwo haci rĩ, ndona ĩna goro mũno kaĩ tũtangĩkĩra His. his. No tũrengerwo ithano. Niĩ ndĩ mũthuri kũna. Nĩ ndacĩtie piũ na ngatinia kĩande ndigĩtio mwatĩ na harika. Ĩni. The beauty of being stupid is that you don't know you're stupid. Nĩ ũndutaga Na maũndũ nĩkĩo maingĩ rĩrĩ, mũno. nĩ ũru gwĩthima rĩrĩ ũraihu waku mbere ya andũ akuhĩ nĩ ũkehenia nĩ ũkaheneka. Ta rĩu we tũngĩthima nawe ũguo rĩ. Ah, wĩ sawa ndũkanethime ũraihu mbere ya andũ akuhĩ nĩyo nĩ thimo very powerful tondũ nĩ kuga no nginya ũgĩe na peseta. Peseta nĩ mũndũ ũrĩa ugaga ũyũ nĩ my role model. Ta rĩu we peseta yaku arĩa andũ araihu nĩ Sudanese. Wa mbere ndingĩkĩra higa gũkĩra hau no rĩu ũraihu ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo rĩ ndĩraria ũhoro ũraihu wa physical ndĩraria ũhoro ũraihu wa mĩhuko ũraihu wa wealth ithuĩ nĩ ũraihu Spiritual. Spiritual, you know we need to be nyamũ ĩrĩa ndaihu mũno ĩ ngingo ndaihu mũno ĩtagwo atĩa? Giraffe. Giraffe. We need to have that spirit of a giraffe. Giraffe ndĩng'eng'anaga gũkũ mũkĩrĩa mahuti gũkũ atĩ nĩ Ona kũũmĩrĩa. ĩtangĩkĩrĩa. Ĩrĩa kũrĩa igũrũ. By the way, ndonire ndonete documentary ndĩrarĩa ndĩngĩrĩa gũkũ thĩ no ĩtaganirie magũrũ biũ nĩgetha ĩhote gũkũ thĩ. But it is very comfortable ona mũtĩ ta ũyũ ĩrarĩa ĩrũngiĩ. Ĩĩ mũnjo atũrutĩte ũhoro wa ngũrani ya kĩũra na thamaki indo icio cierĩ cikaraga rũĩ no kĩũra nĩ gĩkĩgu tondũ gĩthiaga gĩgatemwo thamaki ndũngĩcemania nayo ũmĩteme nĩ very careful. Indo icio cierĩ kwa kũrĩ ahonoki ciũra wĩra wao nĩ kũrũgarũga yes maikaraga maĩ-inĩ no matirĩ mũcimamo ona thĩ nyũmũ nĩ megũka. Na nĩo makoraga na to accident mũtũrĩre-inĩ koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũhonoki mũthemba wa thamaki nĩgetha ũgagĩkenia ona mũrĩi ũrĩa ũgakũrĩa to ithuĩ tũrutaga kĩndũ gĩkũrĩo nĩ Ngai na nĩkĩo ũgoci. Maũndũ nĩ mekĩkĩte maingĩ Kate. Na nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ thĩna ũrĩa marĩaga nĩ kĩndũ gĩtagwo blame game. Ta rĩu rĩrĩa bũrũri ũyũ wagomerwo nĩ maũndũ maya mũndũ ara blame ng'ania, you see that rĩu andũ maranjĩrĩria kũ blame thirikari angĩ maka blame ahunjia kaĩ matangĩahotete kũrũgamia mbura. And a time like this came when Samaria kwarĩ na ng'aragu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah na nĩ arathaga makĩanjia kũmũkĩrĩra mũno. And this time maugire marenda mũtwe wake. Na athuri arĩa ma protectaga Elijah ndungata ya Ngai rĩ makĩmũhingĩra makĩhinga mũrango koguo rĩ andũ aya mokĩte kũgĩra mũtwe matiahotire kũgĩa access na ndungata. Na ndungata ĩ kũrĩa thĩinĩ ĩkĩratha. Kwaca mũndũ ũrĩa warĩ na mũnua mũnene mũno nĩ ũyũ wokaga kuga Mũndũ ũcio ekwendwo arutwo gũkũ narua narua. Nĩwe actually waiguĩtwo mũno nĩ mũthamaki Ben Hadadi. Nĩwe watangathaga na agatawara na akaheana counsel. Counsel nĩ ũtari. Kamwĩra twagĩrĩirwo gwĩka ũũ, twagĩrĩirwo gwĩka ũũ. Wona? Ta rĩu bũrũri ũyũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, president ndakoragwo oĩ maũndũ mothe. Andũ arĩa mamũhĩngĩcaga nĩ arĩa makoragwo me ground. Nĩo mamũhendagia makamwĩra mũthamaki ũrotũra, andũ nĩ kwega, rĩu nĩ kwega, ng'ano ihana ũguo. And mũndũ ũcio tondũ nĩ ahĩngĩcire andũ na akĩhĩngĩca mũthamaki, ndahotire kũgĩa na access ya mũtwe wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah kũrutwo, tondũ kũrĩ andũ maigĩte rũirigo, kũrĩ andũ maigĩte rũthingo. Na nĩ wega tũkerutaga gwĩkĩraga rũthingo kũhitha ndungata, tondũ bũrũri ũyũ ũtarĩ na ndungata no tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. I know. Thengia na kuona mahĩtia marĩa marekwo nĩ ndungata, nĩ wega gwĩkĩra rũthingo, tondũ ona ciana cia Isiraeli ciahotanaga o hĩndĩ ĩrĩa ciaikaraga cioete moko ma Haruni na igũrũ, makamoya igũrũ. That means mũhunjia ona akĩhunjia, tondũ nĩ mũndũ no arie ciugo itangĩagĩrĩra, nĩ wagĩrĩirwo gwĩtagia grace, grace, ciugo icio igatuĩka seasoned, ciugo icio igatuĩka mũcamo na mũtararĩko, to gũ criticize. Na rĩu nĩ ndikahe gathuri getagwo Semei gatũraga kaumaga mũthamaki Daudi na thutha gaikagia rũkũngũ. Nĩ kũrĩ andũ me ũcemei thĩinĩ wao, nĩ gũikia rũkũngũ ndungata itikahote kuona na itikahote kũratha. Na nĩkĩo nĩ ũgwati mũnene mũno ũngĩkorwo ũhikĩtio nĩ mũthuri ũtetĩkĩtie kwĩ Ngai. Ona ũngĩgeria kũpenya atĩa ũgerie kũhunjia Ngai, gũtingĩhoteka. Na ũndirikanie, tondũ nĩwe ũrandereba, he handũ ndĩrenda tũkinyĩre. He mũndũ wanjĩtĩte ngahoere mũciĩ wake, na ndetĩtwo nĩ tondũ rĩrĩ, mũtumia nĩ arĩ comment, nĩwe ũcaragia Ngai, no mũthuri ũyũ rĩ, ndatũrĩte kwa Ngai. Rĩu rĩrĩa ndathire kuo rĩ, mũthuri nĩ arwarire cukari na mbeca ciake nyingĩ ithiaga thibitarĩ, koguo manjĩtĩte hoere mũthuri ahone. Na magĩkĩnjĩra mawĩra marĩa marutaga, mena irabu na irabu ithatũ na mena nyũmba cia gendi. Na mũthuri ũcio, tondũ andũ aingĩ arĩa ona matathiaga kanitha nĩ aruti mũno, kũruta matitigagĩra. Nĩ ndaheirwo bahaca ya ngiri 150 ĩkĩigĩrwo metha-inĩ itahoete. Nĩ nĩ mũtego. Ndaria rũgano rwa Mombatha, nĩ ndaiguire roho wa Ngai anjĩra ndikoe mbeca icio, na ndarĩ na bata wa mbia. Na rĩmwe nĩ wega gũkũra kĩroho-inĩ, ũkamenya Ngai, tondũ nĩ kũrĩ indo Kũgimara. Nĩ kũrĩ indo itarĩagwo na kũrĩ indo ũngĩrĩa ikũrehere mangũ. Amwe aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ amateur, tũtirĩ twatwarana na Ngai wega, nĩ tũrĩte indo igatũrehere thĩna Mũno. Na, Mũingĩ. na nĩ ũkũririkana ona hĩndĩ ya Paũlũ ahunjagia, nĩ kũrĩ gatumia karagũraga na karagũraga, kendaga hinya ũcio ĩ. Kwanja gakamũrũmĩrĩra. Gathiaga ũguo kamarũmĩrĩire. Kwanza kauga, "You are the servant of the most high God," thĩinĩ wa Na ibuku rĩa Atũmwo. soprano. Na soprano. Paũlũ agĩgakũma. Na kwendagwo rĩrĩ, Simeoni rĩ, agũre mahinya macio nĩgetha ahotage gwĩka atĩa? Kũruta wĩra namo. Kũruta wĩra. Na kũrĩ andũ ma benefitaga mũno na kũragũra kwa gatumia kau. So nĩ ndaregire na ngĩra family ĩyo, niĩ nderwo nĩ Ngai, ndarĩrio nĩ Ngai, mũtige mawĩra maya mũraruta, na ũhoni ũrĩa mũrenda ũgũka mwathĩkĩra Ngai. So there are people who want healing but they don't want to obey the healer. You see that? Na nĩ ndamerire I don't need money. Nĩ ndabataraga mbia, but I told them I don't need money. Inyuĩ athĩkĩrai Ngai. So I left them. After a couple of weeks, andũ acio nĩ meciririe nĩ atĩa ndamera. Na mũthuri ũcio ona atetigĩrĩte Ngai akĩũria, kwĩ mũndũ wa Ngai ũngĩheo mbeca arege kuoya? That is a man of God. Rĩu ona nĩwe wa recommendire, akĩra mũtumia tũcarie mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Cama. Rĩu rĩrĩa ndathire mamĩkĩte up my mind, their mind, makiuga nĩ mekũhinga, nĩ mahingĩte irabu na makahingũra kĩrabu kĩu gĩgatuo nĩ mũkawa, stroke bushiri, na ici ingĩ nacio magakomborithia igĩtuĩka hostel, and it was so amazing. Ngĩhoera family ĩyo, na twarĩkia gũtigana nao, kĩrĩa maheire, ndũgatinde ũkĩnjũria nĩkĩ, tondũ nĩ maheire kĩndũ kĩngĩ nyitĩka. Nĩ of course. Kĩegega gũkĩra kĩegega kĩa rĩu mbere. Gũkĩra kĩu, na nĩ ũndũ wa gũtĩĩa na nĩ ũndũ wa level ĩrĩa ndeheire. Because when you raise a standard, People will always buy you by your standard. You give yourself a price, people will take that, you know that way. And family ĩyo na ndikwenda kũmagweta rĩ, nĩ matĩire Ngai. Rĩu maũndũ maingĩ marĩa tũng'eng'anaga kũhoera andũ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ, the key word nĩ gũtĩĩa Ngai. Mũthuri ũcio nĩ ahonire, akĩhona biũ. Kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kũu miscellaneous bills ikĩehera. Haha ngarariga rĩ, he mũthuri na nĩ ahurũkire, arohurũka handũ hega. Niĩ ngũthiĩ kũhunjia ĩ, akanuma mũthuri ũcio e muoyo na arĩu tondũ arĩ na kĩrabu rĩ, makĩmũkĩrĩra no ahĩtia nĩ kũruma cama. Actually aririkanaga mũthenya ũmwe harĩa stage ya Rufus Ngarariga nĩ acokire harĩ o akĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, andũ aya mara support mũhunjia na mũhunjia okire gũkĩrĩra wĩra ũrĩkũ? Hĩ, atukanĩrwo rĩ, nĩ Ngai nĩ athaga ũthamaki ũkanĩrĩre. Nĩma. Eh? I know. No ririkanaga gatũra getagwo Ai. Ai. Andũ mokanĩrĩire o enyewe. So Ngai nĩ arehaga confusion thĩinĩ wa hema ya thũ citũ, o enyewe magokanĩrĩra. Ah, mũthuri ũcio nĩ okire enyihĩtie mũno na mũkwanjũ, ona ngĩaria ndĩramuona. Oka akĩnjĩra, mũtungatĩri, kĩrabu kĩrĩa nĩ gĩakwa na mbuci ĩrĩa nĩ yakwa, ndĩrenda gũkũhe kiro 2 cia nyama ũtwarĩre mũkaguo, no ekũnuma. Ngĩmwĩra itanaoya thiĩ ũrehe Shalom wakwa rĩ, he ĩrĩa njĩra ndadi, tukienda kuhubiri omba tutukanwe tupate nyama, tondũ nyama ĩyo ndiagũrire na mbia, yokire nĩ kũrumwo. After that ndoya nyama ĩyo rĩ, nĩ nderire mũthuri ũcio nĩ ndahinga kĩrabu gĩkĩ na ndũga haha hatikanyuo njohi rĩngĩ. Today when you go to stage ya Rufus, irabu icio ciahingirwo nĩ Bishop Shama. I took authority hau stage ĩyo na hakĩanjĩrĩrio kwendio green grocer, itũra rĩgĩcenjia. So we are agent of change. That is twaraise standard. Ah, he handũ hangĩ na rũgongo hetagwo Rukumai, ngũthiĩ bado kũhunjia ndĩna gakari kahana gatarĩ gũthiĩ no nĩ gũka karoka. Gatiarĩ na njĩra. Ĩĩ, na rĩrĩa mũndũ ena thĩna rĩ, nĩ ageragia kwĩihũria. Ngandĩka na haha thutha, "Anointed." Nĩwona handũ No marora anointed, hatiroka we. Ĩĩ, rĩu nĩ kwĩihũria. Rĩrĩa mũndũ ndũĩ no ta ũrĩa Elija augaga, mwaki mwaki ndũrabatara ume na gũkũ thĩ, ũrabatara ume igũrũ. No kwĩiyũria na kũmenyana na Ngai wake. Kwĩiyũria na kũmenya Ngai. Rĩu mũthuri ũcio nĩ okire nake akĩnuma, akĩndekereria ciugo nditũ mũno mbere ya ciana ciakwa. Ngai. Andũ makĩrakara a itũra rĩrĩkũ. He mwanake ũmwe waomokire, ndĩkĩaria ta cengi ũrĩa kũrario ũmũthĩ, etagwo Kuria. Kuria rĩrĩa onire nĩ ndanyararwo nĩ mũndũ ũcio, andeheire mũhothi na akĩnjĩra, "Ndungata, ndĩrenda kũgĩa rori na tũgacemania nawe." Ndikũgweta, matirĩhĩire itangatho bengi fulani. Ah, nĩ twathire, akĩnjĩra, "Ndĩna ngiri 400 na ndĩrenda rori." Hĩndĩ ĩyo yaumaga ngiri mirioni 2. And Kuria ũmũthĩ ena rori ta 3. Amen. From there mũtũrĩre wake ũgĩcenjia nĩ gũtĩĩa maguta. No mũthuri ũyũ rĩ, nanathaithwo nĩ andũ erire rĩ, nĩ aregire nginya harĩa aikarĩte rĩ, akĩendia. Andũ nĩ matige gũthakaga na maguta. No nĩ ngũgoca Ngai kũrĩ athuri a itũra rĩu mangorire hĩndĩ ndarĩ mũkombori. God is not a respecter of person. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ithuĩ tũroraga andũ tũkamatĩa na maũ. Mũndũ ũcio no akorwo e mũkombori na we wĩ landlord na akorwo ena maguta ma igũrũ gũkĩra, because the worldly way, the worldly wealth is not a measure that you are godly. Ũkorwo atĩ wĩna indo, wĩna mbeca, ti kuonania wĩna ũngai. Nĩkĩo nĩ wega gũtĩĩa. Ah, athuri acio nĩ mokire magĩthaitha, makĩnjĩra ndekere mũthuri ũcio. Ona ngĩaria rĩ, ndĩraria ndĩ mũkenu, but itũra rĩa Rukuma rĩ, ũmũthĩ ingĩthiĩ kũhunjia rĩ, andũ nĩ metigĩrire Ngai. Amen. Na nginyaga hau ona ũkona mũhothi ũrĩa andũ mararuta nĩ ta tũkũbanganĩte moke mane harĩa hetagwo Rukuma. And I salute those people kwa Muhesh kĩburi. So you when you demonstrate nĩ ũratwarana na Ngai, Ngai nĩ ambakaga ũhoro ũrĩa ũrahunjia. Andũ magagũtĩĩa magĩtĩĩa Ngai. Nona maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, rĩrĩa andũ manyaririrwo rĩ, when they were persecuted, nĩ kwagĩire ngwatanĩro na andũ makĩingĩha mũno na gũkĩgĩa revival. So because we want to go to a revival, revival ĩno ndĩngĩũka andũ matarĩte standard. Because after repentance, what next? They are gonna be turning away of judgment, then revival. Nwanyita na andũ rĩ nĩ megwĩtigĩra Ngai when we demonstrate atĩ nĩ tũtwaranaga na Ngai, because ĩkĩtĩreke ngumakie andũ aingĩ nĩ marutaga mawĩra na wamarora rĩ, we ũmoĩ na mawĩra macio marutaga, kauga mũndũ ũcio nĩ makanika, nginya mũciĩ oĩkaine nĩ maka makanika. Mũndũ ũcio wamuona nĩ mũhunjia, ona kwoĩkaine nĩ mũhunjia, but the big question is this one: mũndũ ũcio oĩkaine atĩa igũrũ kũrĩ mũndũ Ngai ararora ĩ eraga andũ nĩ makanika nawe oĩ nĩ makanika, no igũrũ rĩmwe nĩ mũici, such that ona tũngĩgeria Mũtunyani. Ĩ, mũtunyani. Ona tũngĩgeria kũnyitana tũmũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai, nwanyita ona agĩthiĩ gwĩka operation, ona e mũrwaru, ona ena thĩna, tũmwĩkĩre harambĩ na tũgerie kũnyitana tũkĩrũgamagia ndwari ĩyo, twĩrage Ngai, we are pleading God, remember ĩno nĩ ndungata we nĩwe ũĩ nĩ Ririkana ndungata. maũndũ marĩa Ririkana. anatwĩkĩra, ririkana ngari anatũthondekera. No No Ngai rĩ, arona mũici wa Ngai arona bearing. Arona mũici wa bearing. Na mabura. You see that? Na ndiũ kana nĩũramenya harĩ ũndũ ndĩrauga. Are you I getting know. this? I know. Weri ũĩkaine kit, people know you and you have a good name. What about heaven? Exactly. Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ Ithe witũ akũĩ? Nĩ akũĩ ta atĩ ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu, indo ciake irathira ciothe, igathira, ciana igakua, no mũndũ ũyũ gwĩtwo Caitani rĩ, agateng'era nja cia Ngai. Nĩwatha kana mũndũ ũthiaga kwa Ngai kwaria, we ũrĩ wakinya kwa Ngai, Why? agathiĩ akera Ngai, mũndũ ũyũ Nĩ athuri nĩ moyaine. Mũndũ ũyũ aragũtĩa, aragũtĩa nĩ tondũ wa kĩrĩa ũmwete. Ngai akamwĩra, oya kĩrĩa gĩothe ũkwenda, hutia mwĩrĩ wake, no Ko nĩ ndũkahutie. Mararia. Nĩ mararia, they had a dialogue. Au na Ngai nĩ ahĩtagia, tondũ rĩu nĩwona ta rĩu hĩndĩ ĩyo oka nĩguo angĩmũraga. E mũhunjia watũhunjĩirie agĩtwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ ũrimũ. Nĩ Kiugo kĩu kĩarĩ kĩritũ. Etagwo Exodus, mũhunjia ũcio etagwo Exodus, ahunjagia na gũkũ Thobiri. Atũhunjĩirie rĩmwe agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ maũndũ Ngai ekaga nĩ ũrimũ maitho-inĩ ma mũndũ, tondũ nĩ ũrimũ gũtũra oheire caitani handũ hangĩ amũitire. No nona ta rĩu niĩ ona njugaga rĩrĩ, nona hĩndĩ ĩyo caitani tondũ nĩ agĩthiaga na nĩ maragia, tondũ marakinyĩra kũrania, nĩ wanyonera. Ngai ona nĩwe ũramũria, nĩ wanyonera. Aramba akamũria atĩrĩrĩ, uma kũ? Koguo nĩ arenda kũmenya cuguri ciake ũrĩa cikũhanaga. Nyuma kũna, nĩ wanyonera, yani nginya nĩ aramũria kana nĩ atuona. Rĩu rĩ, nĩkĩo tũthomaga theology topic ĩtagwo apologetic. Apologetic ti kũhera, nĩ kuga scientific systematic defend of your faith. When we talk of scientific, we talk of knowledge. Harĩa hothe waigua hena science, nĩ knowledge. So apologetic is scientific systematic defend of your faith. Rĩu mũhunjia wothe ũtarĩ na apologetic ndangĩhota kũrelate na kũ-understand how comes Ngai ndarĩ arekera caitani na nĩ atwĩraga tũrekanĩre. Ici ũthũ ũyũ rĩ wake? Twĩraga tũtigatukithie. Now apologetic will tell you, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo free will. Free will, Ngai rĩ ndadictataga maũndũ. He doesn't bulldozer, he's not a law breaker. That is the right word I wanted to use. Okaga willingly kũrĩ we, koguo na ndangĩ force. Ona kũhonoka ti kũbocwo mũndũ abocagwo, nĩ kwĩyendera. So God operates on what we call free will. No Caitani ndaoperataga, he's a law breaker. Caitani ndoĩ watho. No erire. Ndangĩhota, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe atangĩka. Nĩ pride. And one thing, Caitani nĩ etigĩrĩte Ngai na nĩ ainainaga ona mũigua akainaina. Ndangĩinainio nĩ No Ngai rĩu etigĩrĩte mwĩtĩo. Jesu. Ĩhĩ, nĩ ona Ngai nĩ amwĩtigĩrĩte. Nĩũĩ Ngai ndamwĩtigĩrĩte nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, Ngai o rĩrĩ eta mũcemanio, nĩwona mũcemanio awĩta ũyũ, ndarĩ nginya protocol. Tondũ caitani ekaga ũguo ĩ, okaga nona rĩrĩa ta rĩu nĩ tuge twĩna meeting haha, nĩguo mũndũ agoka o haha, ũkamuona ona ndũĩ kũrĩa agera, ndũĩ nĩ atĩa e haha Nĩkĩo karũgama. ndakwĩra he is a rule breaker na operataga na kĩndũ gĩtagwo egocentric. Egocentric nĩ kuga me, myself and I. And I. Okay. Nĩ endaga gũtuĩka noticed, but God operates in what we call simplicity. Simplicity, Ngai ndarĩ ũndũ. Caitani nĩ yani endaga harĩa ahĩtũka. Mũkamũtambũra. Mũndũ augĩte atĩrĩrĩ, Atĩ caitani rĩ, he's so energetic na nginya indo iria akoragwo nacio nĩ very bright. Ta rĩu ingĩũka haha na gĩkuo kĩa gĩkuo nĩ tuge kĩa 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 ngirini, nona ngirini ĩrĩa shouting, ndũngĩaga kũ No, notice. no, not really. He's not that energetic. What the devil does, he's a counterfeiter. Counterfeiter nĩ gũkobia ũrĩa Ngai angĩka. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Caitani akoragwo naguo original. He always copy. Tau, na andũ arĩa marĩithagia andũ nyeki rĩ, tiria tiwe wa mbere kũrĩithia andũ nyeki. Nebukadnezar nĩ arĩithirio nyeki nĩ Ngai. So he only copy. Ona mutha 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 areherwo nĩ tũmagician haha rĩ atĩ atĩ twĩna mĩa mĩa ciama icio ekaga rĩ ici nyoka na ĩrĩa yake yameragia tũnyoka tũrĩkũ. Tũrĩa tũngĩ tuothe. So God is supreme all the time, all the time. God is supreme. Na Saitani ndendaga kwadimiti ũguo. Nwanyita? The sovereignty of God. Na ũmenye ta rĩu korwo no adimiti, Ĩĩ. ũmenye mathĩna no gũthira mangĩthira itiguo. Rĩu wa mbere naguo rĩ, rĩu tugire twaria apologetic, mathĩna matingĩ mangĩthira rĩ, bũrũri ũyũ ndũngĩkorwo wĩ mwega, tondũ wa mbere nginya ngari ĩrĩa yaku ndĩngĩtuĩka yaku. Caitani angĩhera, tũtingĩroka wĩra. Nĩkĩ? Eh, andũ aya Tũngĩgĩcoka tũrahunjĩra- Edeni. rĩu rĩ ndũĩ rĩu gũtirĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ no gũcenjia mangĩcenjia. Nona ta rĩu angĩhera, tũngĩcoka tũtingĩthia wĩra, Ĩĩ. tũtingĩthia tũtingĩkoragwo na thĩna, tũtingĩhagia. Gũtirĩ nduka ya mũndũ koguo gũtirĩ kuona baida. You know, maũndũ maingĩ nĩ gũcenjia mangĩcenjia. Baida ũrakĩona yakĩ na mũtirehia Edeni andũ matakĩkorwo na nduka. Ĩĩ, but eke tũtige ũguo ĩ tondũ rĩu tũkũhutania Argument ĩyo amba ũtige ĩyo rĩu ĩrathiĩ rĩu tũtonye ningĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo eschatology. Eschatology nĩ gũka mũico wa thĩ. Things will happen. We will talk that later. No ũmũthĩ rĩ tũrenda kwaria ũhoro wa gũtwarana na Ngai na igũrũ ũrĩa rĩkũĩ. Na kwaga gũkorwo na blame game. Ĩĩ, kwa kweheria blame game na Ngai kĩrĩa aroraga nĩ erire Daudi ngoro yothe ndumbereku nĩ hehenjekete Ngai ndangĩaga kwamũkĩra igongona rĩu. Because many times twĩciragia atĩ kũrutĩra Ngai igongona nĩ kũmũrutĩra indo citũ, which is okay, tondũ ona na nĩ ya mũndũ no mũndũ ũgwĩtwo this man ariganĩra nĩkĩ mũndũ ũyũ werirwo nĩ Ngai nĩ nyonete kũruta gwaku na nĩ atũmĩrwo mũraika na rĩu kũruta kũu gwaku Cornelio. See, nĩ rĩtwa rĩritũ rĩu ona ndigwĩciria ũkũrĩririkanaga. Cornelius. Cornelio rĩ nĩ arĩ mũruti mũno ona hatirĩ handũ Biblia ĩrekondete atĩ nĩ ahonokire hatirĩ handũ Biblia yugaga nĩ erũhĩtie ũhiki ndonaga kwa mũbea rĩ ũngĩonekana nĩ wagũthwo mbiri ya mũico rĩ kĩndũ kĩa mbere mũbea okaga rĩu nĩ aroraga akona dalili ciaku nĩ ũhana gũthonga kona mũbea Nĩ mũũgĩ, nĩ ahetwo discerning spirit. Ĩĩ ũngĩona aroma ũguo nĩ ũndũ egũthonga okaga Na nguo. Ĩĩ okaga sakramenti ya mũico Na nĩ igĩrĩ. kwerũhia ũhiki. Akoragwo na Ũhiki tũguta. wanyu ũhiki wanyu ũgatuĩka officiated. I love that. Nĩguo ndũgatigĩre andũ thĩna. Atigĩre andũ thĩna. Ĩĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ kweherera rĩrĩ gĩthĩna atĩ agĩgoka gũgũthika nĩ wĩ mũkristiano rĩ nĩ ũkinyĩte nginyo ciothe iria ciagĩrĩire. Ndakaigue guilt. Ndakaigue guilty. Wĩ mũkristiano mũkinyanĩru. Ĩĩ. Na amwe arĩa marekwo ũũ rĩ, we remember somebody wekirwo ũguo wa mbarĩ citũ arĩ ona kĩraikũ. Rĩu kĩrĩa kĩraikũ. Kabaki. Kabaki. Na, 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 Mũtumia. And you know this sometimes is mind massage, eh? Nĩ kũmassage andũ. And actually na ndikwenda nguo ũru. That massage nĩ hĩngĩcaga andũ. Mũndũ ageciria tondũ father arokĩte na arandungatĩra. Rĩu niĩ ndĩ kwa Arahaka Ngai. maguta. Arahaka maguta. But you see also it also brings you closer to onawe Psychologically. mwenyewe rĩ Eh, ta rĩu psychologically. hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mathiko rĩ ndiũĩ kana niĩ ngoragwo hana ũguo he kĩũndũ gĩũkaga ũkanjiria kwĩyũria atĩrĩrĩ ma rĩu korwo nĩ niĩ ndĩ haha rĩ no thi kwa Ngai rĩu mũndũ ũyũ athi ĩkarehe a sober mood ya gwĩciria deeply about God. Nĩkĩo rĩmwe mathiko rĩ nĩ mendaga kwendio guoya ũkenderia andũ. Eka na ithuĩ nĩ wahamba ngari cia gũthiĩ na gũkũ Rangata. Andũ ahunjia arĩa mahunjagia. O rĩrĩ mwakuhĩrĩria kaburi tizama side hiyo tizama uone hizo ni makaburi. Bado uko na maringo. Uko na maringo. Rĩu ũramenya ona ũtekwendaga kũruta mũhothi ũkaru. There's a lot of humor in that. Nĩwona we nĩwona makaburi macio. Eh? Rĩu ũkona nĩ ũkuĩte. Anyway, gospel ndĩbĩcĩtwo na kwendia guoya, but my focus is this one. Because nĩ tũrĩ na cosmetic nyingĩ mũno iria Bibilia iciĩtaga dead works. You know what are dead works? When you read in Hebrew chapter 6 from verse 1, people read that. Ihiga rĩa mbere rĩa wĩtĩkio. You must repent from dead works. Repentance from dead works. Number one, gũtirĩ ũhiki werũhagio. I may sound to be very rude, but ndũngĩerũhia ũhiki. Mwacemanirie mũkĩendana na mwendwa waku, ma Ngai nĩ ndakwenda, ma Ngai ona ndakwenda, ma Ngai nĩ tũthiĩ, ma Ngai hikia. Ngai hikia. Mũrĩ andũ aya. Na rĩngĩ rĩ, ũrĩa wa witnessire nĩ ngui. Nĩyo yakũgaga ĩkĩmũragia gu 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 gu. No, now, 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 now. Remember those Kana time. waru. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Gegetwo ka waru. Rĩu mwarĩkia gũikara nĩguo mwacoka mweciria atĩrĩrĩ, no mwerũhia ũhiki ndwerũhagio. Na ũmenye gũtirĩ ũhiki kana mĩhĩtwa ĩtarĩ mũira. Rĩu Ona rĩ, mũtĩ ta ũyũ nĩ mũira. Igũrũ Nĩtiguo? rĩũĩ, igũrũ rĩũĩ nĩ mwehirie mũkĩhikania. Koguo no ngĩgeria kũ cosmetic gũkũ thĩ rĩ, igũrũ rĩũĩ you are not a Mũrĩe. virgin. Igũrũ rĩũĩ ona nguo icio mũrehumba cia white rĩ, which sound to be very good kũmacanjia andũ kuonania ũrĩa mũrĩ athingu. By the way, mwagĩrĩirwo gwĩkĩra ndune cia kuonania you are dangerous people. Ona, We. you understand this? Eh. Because one thing, mũtirĩ gathirenge, mũtirĩ ũnini-inĩ. Tondũ white ĩra signify purity. Purity, you are not pure. To ta rĩrĩ, to ta ũndũire-inĩ mũgĩthiĩ gwĩtia mwatĩ na harika na mũthuri ũkona kwaca tondũ etagwo kĩnuthia kũnunuha nĩwe ũra insist akauga mwatĩ na harika. Nĩ aramenya nĩ ndũ icio aragweta. Mwatĩ rĩ na harika rĩ irũgamagĩrĩra virginity. Ĩno ĩrũgamagĩrĩra chastity ya kuonania ũyũ nĩ mwanake, ũyũ nĩ mũirĩtu. Wanyita? That is the symbolic. No rĩu warehe mũirĩtu already wĩna ihu, already ũciarĩte, Bwana Yesu asifiwe sana, na wacoka warehe story ĩyo tondũ andũ mendaga gwĩka maũndũ, mararia maũndũ ta ma gũkobia matoĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩracĩrio mbacia ngoti mũirĩtu. Rĩu no nginya tũkamenyaga tondũ rĩrĩ, deep calls upon the deep. That's what the word of God says, atĩ ũriku nĩ wĩtaga kĩ ũriku. We nĩ watua mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ gathirange na nĩ ũramenya biũ biũ ndakwaribaĩte. Nĩ tene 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 mũno mũirĩtu mũhũthĩre kwarehagwo makara ma kuonania nĩ second hand, akorwo nĩ gathirange rĩ, bibi ya mbũri, andũ acio mamenya. Thĩna rĩu ona nĩ atĩrĩrĩ, ona ti gathirange mwĩnake na ndũĩ gathirange gathirĩte rĩ. Ĩĩ, nĩwanyita rĩu? Ĩĩ. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ũgĩetha, ũngĩkorwo wĩna Ngai ũgĩetha rĩ, wagĩrĩirwo gwetha na tha. Ĩ nĩ gĩkũ ndĩraria, ũgĩetha ũgetha na tha. Tha. No mũthĩ andũ aingĩ maretha matirĩ na kĩ na tha. Oh. You see that? Ũgĩetha. Ũgĩetha ũgetha na tha. Oh. You see that? Andũ mena tha. Matirĩ. Mũthenya ũmwe ngũhingũra ngari yakwa ndarĩ nayo ya betũrũ ĩ, ndũĩ Ngai nĩ apromotire gũthiaga na diesel, rĩu yarĩ ya betũrũ. O rĩu ũthiaga na diesel. Diesels. O diesel nĩ. Vehicle. Ĩ he betũrũ na he diesel. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, Difference nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngũkwĩra out of camera. No kũritũha ma me maritũ na ma. Gĩkĩ nĩ rĩu ĩ, Ka nĩ ũndũ gĩkĩ kĩgera. Kwĩ ngari introducaga mũndũ ũte introduce. Matakaya. Rĩu ĩ, you make a statement. Rĩu ĩ, rĩrĩa ndohoreirwo top cover ya ngari rĩ, nĩ makanika rĩ, twakorire makara ũngĩkĩra njiko, makara ma biũ, ũkonũra ũguo ũkona nĩ makara. Ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩ, ndacokire kũmenya harĩa ndagũrĩte ũirũ na nĩ nduka-inĩ rĩ, ũirũ ũcio nĩ kũrugwo ũkoretwo ũkĩrugwo, ũgekĩrwo maguta maya ma kũruga, ũkenderio ũpakĩtwo. Ĩyo nĩ ngari ĩrekwo managĩ macio, engine ĩyo ndĩngĩ survive. God. What about a human being? He handũ ngũthiĩ na harwa kai. Ona chips tũgĩtũraga tũrĩa ngũkũ cia maguta ma transformer. Kengũhe ũhoro, kengũhe ũhoro. Ngũkũ ici icinagwo cia acrobat ciendetwo mũno rĩ. Nĩ ngũkũ cia acrobat iria ikoragwo igĩcinwo cinũi icio Ithiũrũrũkaga. ithiũrũrũkaga ũguo. Nice, nice. Ĩĩ, rĩu reke ngũhe ũhoro ũmũthĩ ndingĩrĩa ndairire ngoro kuma hĩndĩ ĩyo nderirwo mwene rĩ agĩraga ndawa ici cia makari ici cia mũkingo handũ ha kũrehe inengerwo arwaru rĩ nĩcio ithecagwo ngũkũ inore narua nĩgetha ikorwo ci thoko. We. Ndiraria ũhoro wa Ũganda, ndĩraria ũhoro wake Kenya. Tũgĩetha rĩ, nĩ tũretha na tha. Mũndũ ũyũ wamũria augaga I'm a businessman. Ndĩ ũtĩri, I'm doing very well. My hotel is doing very well. I'm in a very strategic place. Joy tiyo ĩheaga mbia, but I'm telling you kid from the sincerity of my heart, in the eyes of God, he's a murderer. Nĩ mũragani. Nĩguo ngwenda kuga Andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa I cancer, know. arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa takataka icio, you know what? Agacoka nĩ atheca. Ũmũthĩ ũngĩrũga Agacoka akaruga na maguta ma transformer. Ũngĩrũgamia mũndũ ũigĩte Oh, kĩrabu, Jesus. ũmũrũgamie harĩa, ũcoke ũige mũndũ wa ũteri ta ũcio harĩa, ũrie andũ nũ mwagĩrĩru ha ũkuona ũyũ nĩ wa Ngai. No nĩ mũragani. No ũrĩa nĩ wa Ngai gũkĩra ũyũ. Ũrĩa nĩ wa Ngai gũkĩra ũyũ. Tondũ ndendagia takataka. Na indo ciake ona nĩ ndore. Indo ciake nĩ ndore. Are you getting me? Oh my God. Ũraumĩra ũguo nĩ njĩrĩga gwĩka ũguo ngenda gĩtheri gĩa kũrũga rũgio tondũ nĩ nyendete gĩtheri. Ngaumĩra o mĩtĩ ĩno ya haha 44 handũ we. Hĩndĩ ĩyo kĩtiji njohũtie ngaigua nĩ nderirĩria kĩ Gĩtheri. Ndirĩ ndakũhe story ĩyo. Ngagũra gĩtheri kĩu gĩa kũrũga rũgio ngekĩrwo kamũnyore ĩna gĩkombe, ngamwĩra ĩkĩra cumbĩ, gĩkĩ nĩ ngũku ikombe igĩrĩ rĩ nĩ cia gũkua, kĩmwe rĩ ngũthiĩ ngĩrĩaga. Ngethamba moko wega nĩ niĩ ũcio na starehe ciakwa. He ngĩkinya mũciĩ rĩ ngaigua ngaigua nĩ ngũrĩa gĩkĩ kĩngĩ ona ngera mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, ndikwenda kĩndũ kĩngĩ, kau rĩ nĩ kahiũhio wega na pani ndĩe ikombe ithatũ ngagũtha mwĩrĩ ikaregera mwĩrĩ mama ma ikaregera mwĩrĩ. No rĩu ikombe ithatũ warĩa ciake onawe. Ndũĩ rĩu rĩ nĩ njiguire kĩ kĩega ndikoretwo ngĩrĩa ndarĩ na kaicio ka mwĩrĩ rĩu gĩtheri kĩu kĩaregeire mwĩrĩ ngĩikara ta mũtumia wĩna ihu gũkoma ndiĩkoma. Nĩ Panadol. Nĩ nyamũ ĩno ĩkagwo oh, kaugire. Kĩrugaga na Nyamũ ĩno Panadol. ĩtagwo endoscopy, gũtonyio kĩrĩa na kũrĩa chano kĩrĩa thamuni nĩ ndahĩtũkire Edema. process. Edema. Edema, nĩ edema. Ti endoscopy. Endoscopy yoka na kũ nĩ ya Endoscopy nĩ ya- kĩhĩndũ o nĩ ya na gũkũ nĩ edema ba. Endoscopy nĩ ya- Aca ngwenda kũmenya kana nĩ wa connect. Ĩĩ, ndĩ mũgĩ. Nĩ ndona wĩ mũgĩ. Rĩu rĩ, Ndĩ rĩu rĩ, Eh. mũtumia ũcio ndamwĩroreire ngĩanga ũndũ ingĩmwĩra. Nĩ busy mũno ta gaturu hĩndĩ ya magetha. Akĩenderia Wanda. andũ, akĩenderia andũ gĩtheri arugĩte na Panadol, agekĩra baking powder, nda cia andũ ikabure. Igata. One mbeca icio ikamũteithia na kĩ? Oh God. That's why you see. Oraga ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ Yes. ũkagũra gĩtheri kĩu rũciũ. You see that. Ĩĩ nĩ But ndahĩtũkĩire. people are wicked. People are wicked. People are very wicked. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ. Ta rĩu ndaroreire nderoreire hĩndĩ ĩngĩ andũ marugaga kahũa na ti othe, tũtinauga nĩ othe. Andũ marugaga kahũa gaka kendagio kahũa, kahũa gaka kendagio na tũkombe tũnini. Kahũa kau karugĩtwo kararugĩrwo kũndũ kĩanda gagacoka gagekĩrwo thuruarĩ cia atumia. Thuruarĩ cia atumia ikahiĩrwo maĩ mau hau. Kũu nĩ kũnaga And I andũ. was I was Nĩ like kũnaga. watwarĩra andũ makanyue kĩ? Nĩ kũnaga. Nĩguo kĩ? Nĩ kũnaga andũ. You see, Oh kũndũ my guothe God. ũngĩtonya rĩ, ũthiĩ nĩ kĩrathi, nĩ mwarimũ ndarĩ na ũigĩrĩrĩki, we rĩ, andĩkĩtwo nĩ TSC, nĩ pay slip enayo, oĩkaine nĩ mwarimũ. No ti mwarimũ, nĩ wa gũthũkia destiny ya ciana. Ya ciana citũ. Ndarĩ kĩndũ athomithagia ciana. Nĩ kũrũgama harĩa agaciĩra Patera has written everything for you. Ciana icio ikagwa. Ciathire kũu ci njũgĩ, no ikagwa nĩ ũndũ wake. Ndarĩ na thĩna na destiny Ndarĩ, ciao. ndarĩ. Igũrũ oĩkaine nũ, arĩaga mũcara wa tũhũ. Mũici. Kũrĩ andũ me obici mahetwo mawĩra ma obici, no ndagakinya obici atũragia igoti. Ndakwĩra andũ aingĩ Ngai angĩrora igũrũ rĩ nĩ aici. Mũcara ũcio wamũkagĩra ũgekenia na bamĩrĩ yaku, igũrũ nĩ rĩtĩkĩrĩtie mũcara ũcio nĩ waku. You understand this? Na tũtigũthiĩ kũndũ kũingĩ tũgũthiĩ ona warora barabara-inĩ citũ, mũthigari ũigĩtwo a control Ndamenyire Njĩrĩmani athigari wĩra wao ti kũnyita, ti kũ arrest, nĩ gũ control. Athiĩ rĩ, ngari ĩkahĩtũka akoya ciringi 50, ngari ĩyo ĩgathiĩ ĩkang'aũka. Ĩkoraga andũ. Ĩkoraga andũ because it was unroadworth. Yes. Cira ũcio nĩ wau. So igũrũ rĩkũĩ atĩa? You know, in heaven there are four books. Bible settled in heaven, ibuku rĩa muoyo, ibuku rĩa gĩkuũ. The last book is the book of remembrance. Malachi chapter 3 verse 16. Andũ acio metigĩrĩte Ngai makĩaranĩria o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, Ngai agĩthikĩrĩria igũrũ, agĩtia marĩtwa ma andũ acio metigĩrĩte Ngai mandĩkwo matũre maririkanagwo. Kate Jijo, I wanna tell you, rĩrĩa wĩna opportunity ĩka wega, tondũ nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩkahingũrwo. You don't just get blessed by God by coincidence. Atĩ ũkaga mũndũ ũyũ nĩ arathimwo, mũndũ ũyũ nĩ kũfurahi arafurahi. There is nothing of that. Christianity is not magic. There is what we call, God sees consistency. Say consistency. Consistency. Consistency in the Lord. Ndũngĩtonya ũgacoka ũkauma, ũgacoka ta kamũndũ kangĩ ndaiguaga karutirwo nĩ mũthamaki kenui kena gĩko mũtitũ, gagĩtwarwo gagĩthambio, gakĩheo thuti, no kamũndũ kau gacoka ge gaiki gatigwo gũkũ Paris, gagacoka gĩthaka. Ĩ, kũririkana ũrĩa gaikaraga, mũthamaki akĩhĩtũka akona kamũndũ kahana take, athiĩ mũciĩ akĩmũria, "He kamũndũ nyonaga ĩ kaĩ karĩ kamũrũ wa nyũkwa?" Kamũthee gaka akiuga, "Nĩ niĩ ndĩririkanagia." It's me. Nĩ no gacokio gĩthaka-inĩ kĩu. Yes. You know, it's heartbreaking. It's heartbreaking. Atĩ Ngai nĩ akuoete na agakũruta gĩko-inĩ, ũkenda ũgacoka ũkenda gũcoka gĩko O kĩrĩkũ? gĩko-inĩ kĩu. You see that? Yes. Agakũruta Misiri kũndũ kwa marenge na no ũrerirĩria maũndũ macio. This is why the Bible talks about us, we should hate even the appearance of Sin. evil. When you see evil, you call evil. And you cannot do that unless you raise a standard. As a man of God and as a woman of God, you cannot live a haphazard life. That means ndũramenyeka. Gĩthweri tugaga vuguvugu, yani wewe si moto na si baridi. Si baridi. You cannot live a life of procrastination. That means mathĩna marĩa wĩnamo ũraikia rũciũ. Nwanyita? That is what you call Procrastination. Yes, we ndũra solve mathĩna macio ũmũthĩ. Whether it's in marriage, whether it's in business, you must deal with the issue now. Now, nona, when you come to repentance, don't just repent tondũ wanyitwo. The word of God says that worldly sorrow bring death. Worldly sorrow nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wakorererwo o ta ũrĩa wakoretwo wĩhĩtĩte ma Ngai mwathani, ngĩkanyitwo ngĩtharia ũnjũrage. Rĩu we wetereire ũkanyitwo ngĩtharia. Eh? Mwathani, ngĩkaga kũruta tithe, ng'ombe ciakwa igakua and all those funny funny things. So God, Ngai nĩ ara standard ya andũ arĩa mekũmũtetera, ya andũ arĩa megũikara ta ũrĩa Ngai angĩenda, ehokeku, andũ ehokeku, andũ matahana cong'e, andũ atĩ kĩti ingĩkwĩra nĩ gũka ndĩroka, ũgakorwo wĩ mwĩhokeku, wĩ njĩra ũgĩũka ndũrĩ toro, because there are people even use their phone, arakwĩre Mombatha ne gũkũ maheni na nĩ mũndũ wa Ngai. Ona ngari-inĩ. Rĩmwe matatũ-inĩ, wahota kũhaica matatũ ũigue mũndũ auga egũthiĩ taũni nĩ ĩ stage, ona ndĩrĩ rakũra ndĩ mũthaiga ne stage ngari ona Na wamũrora. Ũkona andũ othe mehũgũra makarigwo hĩa. Na no akwĩre, "Bwana asifiwe sana." Ta rĩu rĩ, twaragia haha ĩ, na ti itherũ tũraria ĩ, wĩra ti wĩra, he maũndũ warĩkia kũigua mwĩto wa Ngai ũgũtiga, because there's no salvation without making exodus. You must leave it, ũtigie andũ anyu arĩa mataragoca Ngai. There can never be darkness and light together. Ndũngĩiga mũthanga na gĩtheri ũtukanie, kĩu icio ti irio. Kana cumbĩ. Kana cumbĩ. Nona no nginya kũgĩe na separation. You must separate yourself, and that's why we call the church ecclesia. Ecclesia means the called out ones. Nĩ andũ metĩtwo. We don't belong to the world. We are ecclesia. Na nĩ gwakwo tũrakwo tũmenye wiri ya Ngai. Many times we compromise because we limit God. Tuonaga Ngai ta atangĩhota. That's why we compromise our faith, and God is looking mũndũ ũgũkorwo na that consistency, atĩ ũkuga o ta Juthubu ũrĩa augire, ona gwakorwo kũhana atĩa, kaba kagoti kanjũre. Kagoti kararũgamĩrĩra wealth, kararũgamĩrĩra worldly things. You see that is evidence ya maũndũ marĩa matũgucagĩrĩria. That's why even Jesus told the devil, "It is written," mũndũ ndakainamĩrĩre ngai ĩngĩ, akĩrwo aturie maru atĩ nĩgetha aheo kũrĩa. Eragwo gĩthũra-inĩ yakwa, the devil na ndombire. That's why I told you the devil is a counterfeiter. He never created anything. Ũramũrora kũrĩa mũthaiga akĩrĩ gwaka. Thia nona kamaki. Ĩni. Gũkũ nĩ othe. Yes. Ta rĩu ingĩkũhe noti ya 50 bob na ngũhe photocopy ya ngiri, ũngĩoya kĩ? 50. Yes, but the people who would go for the, for the, for the, for Photocopy to nĩyo ngiri. To nĩyo ngiri. Aca. You see, ũngĩoya ngiri ũmĩikie ndoro-inĩ, ũmĩgariũre ndoro-inĩ, ndĩrucaga value tondũ nĩ yahakwo ndoro. When you have value, it doesn't matter kũrĩa ũraikara. But Ngai nĩ arĩ gũkũruta kũu. He kũndũ itũra ũngĩthiĩ wone andũ mena nguo ndaihu hana cia ndema ngui ĩ, na kwĩna ndigiri ĩ, andũ marahũra ndarama ĩ, wĩcirie itũra rĩu rĩna Ngai, itũra rĩu ndwagĩrĩirwo gũceto rĩna mbara. Ĩĩ, ndũkanathiĩ kũndũ atĩ nĩ ũthoni wathiĩ wũigue mũcokia wa ngatho aretwo Zebedia, nake mũtumia ũrĩa ũkũhoyagĩra irio etagwo Deborah. Wĩcirie kũndũ kũu kwĩna Ngai. Naomi nĩwe uma ngĩti-inĩ. Ndũgecirie kwĩna Ngai. These are names. Na kĩu Gideon. nĩkĩo gĩtete andũ aingĩ. Nĩkĩo gĩtete andũ. Kĩu Deception. gĩtete andũ aingĩ, o mũndũ na gĩtete andũ aingĩ in this manner, ona maũndũ-inĩ ma Ngai, o mũnabii ekĩra gĩkuo kĩa rendi na gĩtambaya gĩtune. Hakĩrĩ hĩndĩ hĩndĩ wandĩkaga ũkandĩka mũndũ wothe wĩna kĩremba, ĩni mageciria nĩ andũ a Ngai to wena kĩre mandĩkaga ici. Mũndũ athiaga kĩra kazi-inĩ ciake, qualification no nĩ kĩremba. Kĩremba. Makaiya. Yes. You see that? Of late rĩ, ũngĩrora rĩ, ũgĩkora andũ nginya ndaramenya nĩ kara ya mũthemba ũrĩkũ, no tondũ rĩu nĩarenda gũtuo nĩ mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ ekĩrire kara nginya niĩ ndanyirire nyamũ icio. Mũndũ ekĩrĩte kara ũguo aikarĩte ũguo, no nĩ ũrarora mũndũ ũcio nginya gĩko ena kĩo. Ĩ. Because maũndũ mamwe ti roho, nĩ kũrora mũndũ ũcio ena gĩko, ena kawambu, no athiĩ nako. Ta rĩu rĩ, ndiakwĩrire ndĩ ndege-inĩ rĩ, he mũtumia twariganĩtie nake ĩ, aumĩte na gũkũ mabũrũri ma west. Mũtumia ũcio rĩ, okaga kũina gũkũ Kenya, manyita na akĩhe agĩkĩnjĩra oka conference anga kũina ng'ano ihana ũguo. No mũrorere nĩ aheire namba ciake. Mũrorere ũrĩa ndamũrorire mũrĩre ũrĩa ararĩa rĩ, agĩtagia indo hostel, agĩikagia bagi-inĩ, ngĩmenya ũyũ ũyũ ndingĩenda ũhoro wake. She tried to call me, but oh, I'm not interested. Cia ndege. Cia ndege, tũmĩthuguiti nginya tũburubandi tũtũ tũkoragwo tũkũnjĩtwo ũguo, tũpaki tũnini ũguo. Ah, tũindo twa thoni. Twa thoni, na nĩ mũtumia, not even mũtumia, ndungata arakũrutĩra ũguo nyĩmbo iria inĩte ekũraihu mũno. Mũrutwo ũcio rĩ, akũhe namba no entertain ũhoro wake? Ndũngĩhota. Mũgũteithania atĩa? Nĩ mũgũthiĩ mũkawa iria iciko. Egũkĩiya ici ona we egũgĩkũiya. We mwene egũkũiya. I know. Indo iria ta rĩu niĩ ona tũnyamũ tuo na itagĩkunũrire, I'm not interested. Wathiĩ ũgĩkĩraga gĩko nĩkĩ? So before you go to a certain stage, Ngai nĩ akũprepareaga. He indo nginya ũkũmena. Ĩĩ, he indo ũkwagarara. Ũkaugaga ta Daudi. Daudi augaga atĩrĩrĩ, "Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, harĩ rĩu hanjakaga mũno, ndirĩ kĩndũ ngwenda." Tiga nĩ ũrona, I want Ingĩaga. nothing. Acha Bible. I shall not want. I shall not want. Yeah. When you have people who have want, ta rĩu tũngĩtwarana na mũtumia wakwa rĩ, I'm assured ndangĩtinda akĩnjĩra nĩ ahũtire. No tũngĩtwarana na ciana, I must make sure ndĩna mbeca na ti irio cia bata marenda, sausage, tũtakataka twĩho, ti marĩe mahũne. And of course onawe tũgĩtwarana nawe ndikoragwo na guoya tondũ ndũrĩtia kĩndũ kĩa ũrimũ ti ũrenda Atĩ thwiti. rĩu ndenda thitira ya kamũtĩ. It is you are not mature. Ngũrĩra soda. One day mwanake ũmwe rĩ, mwanake ũmwe ũtwĩroragĩra rĩ, angorire harĩa Naivas nduka, akĩnjĩra, "Bishop, nĩ ũtũrathimaga mũno mwĩna Kate." And that is my fiancé. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, kana no ũndorere kana nĩ wife material? What a question! O rĩmwe ngĩona mũndũ ena trust nene mũno na ngĩmũria, "Mwathiĩ gwĩka shopping?" "Ĩĩ." "Eke tũtigwo nawe ĩ, athiĩ ageke shopping." Then I will tell you whether she's a wife material. Wow. Akĩnengerwo tũrorĩ agĩthiĩ agĩka. Rĩu tũgĩtuo tũkĩaria maũndũ general. Mũkĩrora mũirĩtu ũcio okire indo iria agũrire atarĩ na list ya kũgũra, ngĩra brother, she has qualified. If she was not a wife material, I would have told him, tondũ angĩagũrire tũindo bani bani, tũgudi gudi, tũmĩthiguiti, tũindo twa wana. But she made sure she budgeted. Now to me, that's a wife material. Wow. Nona, a wife material ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Proverb 31 and actually 27 nĩ ngururĩire meciria-inĩ makwa yugaga mũtumia ngatha, mũtumia ũcio ndarĩaga indo atanogeire. Ũguo ũngĩkona mũirĩtu wendete gũthiĩ mũkawa agũrĩrwo indo nĩ arũme, that's not mũtumia ngatha. She's not a prudent Not a wife. prudent wife. Proverb 31, never forget that. Verse 27. No Atĩ- ũcio akĩrĩ mũirĩtu. Ĩno proverb ĩraria ũhoro wa mũtumia. Mũtumia ũhikĩtio. O ũcio mũhiku. Mũtumia Mũtumia mũhiku nĩwe ũtagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩrwo kĩndũ. Ĩĩ, ĩhĩ ona mũirĩtu rĩ ũngĩheo date rĩ, date nĩ opportunity yahingũka ya inyuĩ kũmenyana mũtarowaine. It's not a time for you kuonda kĩrĩa ũtarĩ warĩa. Andũ aingĩ magũaga. Ah, ndingĩgĩkorwo atĩ rĩu ngĩrĩaga mahu 44. Aca. Njoke atĩ rĩu thiĩ. Aca. He Aca. maũndũ rĩrĩ Kate, he maũndũ rĩrĩ because he kĩndũ ũrenda. Nĩwona? He maũndũ mũndũ ahithaga. Ĩĩ, herera mahu mwana witũ. Ĩhĩ, ĩhĩ nĩ ũkũhitha. Nĩo mahu. Ta rĩu niĩ ngĩhikia Esther rĩ, nĩũĩ ndaninaga soda na ũmũthĩ anyuaga ndĩrĩ mwaka ndunya yakwa. That was courtship. Ngĩhikia Esther ndeciria nĩ mũraika ndĩrahikia tondũ arutagĩra wũira magũrũ makwa makaga hinya. Ngai arakũrathima arotũracukagĩria ngoro yaku cikĩrĩ mũgũnda wa Edeni. Ũmũthĩ ndionaga wũira ũcio. But those were times. Yarĩ campaign. Ndeciria nĩ mũraika ndĩrahikia. Kĩrĩa acokereirie Edeni. Rĩu ũmũthĩ akĩrĩ kũnjĩra ngaci nĩ yathira. Hatirĩ wũira. But ti kuga nĩ agũire. Ah, Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yarĩ ka- Aca mũno, nĩ wahĩtagia tondũ Aca, yarĩ campaign. Yarĩ campaign. ĩrokũmenyerera Yarĩ yarĩ campaign. Nĩ onaga ũkĩrĩ na campaign. irĩma Ndũĩ ndakĩrĩ na value. Ĩĩ. Ndarĩ na value nĩ wa mũndũ ũringĩra kũmũruci. ũrĩa thiũrũrũkĩirie Jerusalem. Ĩĩ. Nĩ mũndũ. Atĩrĩrĩ, no andũ angĩ maikaraga maica maya very interesting ageciria atĩ atĩ nĩ wũira tũrĩaga. Tau kahiga rĩ, nĩ twageithia kahiga. Brother. Kahiga nĩ wana haha na ha oyaga mbica nĩ wana haha rĩrĩ kĩhunguro. Kahiga anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ kanitha ũrĩa athomaga rĩ ndũngiuha mũirĩtu atĩ nĩ marũa anengerirwo nĩ pastor wao atwarĩre mũirĩtu. Mũhũri wa mbica ũnjĩraga ũguo. Atĩ twahĩngĩcagwo anjĩrire twahĩngĩcagwo bishop. Atĩ nginya kĩrĩa kĩandĩkĩtwo marũa Ndũĩ. ndũĩ. Menye ũcio nĩ Macio nĩ marũa mahana atĩrĩ. Ũyũ nĩ pastor mũhĩgĩrĩru. Ona ti kũhĩgĩrĩra ũguo akĩrĩ kũhĩngĩca andũ. Ĩĩ niĩ we akĩrĩ mũhĩgĩrĩru Nĩ ũcio ndaheirwo ngĩmũria are you stalking ĩĩ anjĩrire mũtumia wake rĩ ndamũririe amwĩre ũrĩa amwendete atĩ nĩ marũa oire na atũraga namo mandĩkĩtwo nũ nĩ pastor Mandĩkĩtwo atĩa? kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ndaheire tondũ mũtumia nĩ akĩhithire na andũ memenyagĩrĩre rĩrĩ kwandĩkaga tũmaũndũ he andũ ngũthiĩ ũthoni tũthiĩte twĩcirĩte tũrĩ andũ ega mũno rĩ akĩrehwo marũa mwanake andĩkĩire mũirĩ marũa macio nĩ twarĩhire. Nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ciugo iria ciandĩkĩtwo. Ĩĩ. Tondũ marauga Ũrakarĩte kana wĩ mũkenu mũno rĩ ndũkanandĩkĩre mũndũ marũa macio wahota ũkarĩha ngoima. Nĩ marũa ma kũiganania mwana wene. Ti wanyona ũguo ũngĩnjĩtĩkĩra no ngũgũrĩre ngari igĩrĩra haha marũa ma igĩrĩra haha. Nĩ ndagwĩtĩkĩra. Ĩĩ ndagwĩtĩkĩra igĩrĩra haha. Tũtigĩethe Rĩu angĩkorwo nĩngakũgũrĩra. angĩkorwo nĩ kũhenia ũrahenia mũndũ rĩ ũkamwandĩkĩra marũa Aca no rĩu ona mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũgĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndũnerwo ndeto icio nĩ Aca. citwaratware future No rĩu- no ngakũgũrĩra onokorwo ti rĩu. Mũirĩtu rĩ, mũirĩtu rĩ ndũĩ aikaraga kwao. Ah, Nyina ndegũthiĩ akarora ithandũkũ rĩake akoya marũa akaiga. ta nĩ nyina mũru nake. Ehe ti mũru. Tũgagĩthũ ta rĩu rĩ mũndũ mũndũ ũngĩ akũngĩnjire hĩndĩ ĩyo ũnjĩraga wahikagia nyina wa cama rĩ na mũndũ akũngĩnjia ũmũthĩ rĩ Githĩ ndangĩateire opportunity? Of course. So reke andũ matige kwĩrwo Aca, atĩ no maũndũ mamwe rĩ nĩ future, nĩ no ngakũgũrĩra. mamwe nĩ drama. Nĩ ngagũra future. Na gũtirĩ mũndũrũme ũhikanagia atekũhenania. Nĩ Ndũkahenio nĩ kũ-manifest. mũndũ. Mũndũrũme wothe waragia marĩ nĩ arucaga. Ĩtagwo rĩrĩ, the necessary lies that every woman wants to hear. The situation ethics of a man. Ũhenie mũndũ mwĩre gwitũ nĩ kũrĩ thitima ũgĩthiĩ nĩ warekĩrĩte cia gũcuria nguo mwĩrage nĩ thitima irengetwo. Tau niĩ ndakĩhenirie Esther ngĩmwĩra gũkũ nĩ gwitũ, ndiamwĩrire nĩ gwakwa, kwa my aunt na gũkũ Gatũndũ. Rĩu ona nyũmba yehiga kona ĩ, andũ acio nĩ itonga. Ndũthiĩ wĩre mũirĩtu atĩ niĩ wanyona ũguo, mami arĩ nĩ IDP, guka nĩ aregire gũthomithia magĩtigana na cũcũ, na rĩu ona njikaraga na gũkũ nĩ kũratwarirwo nĩ maĩ, ona mbeca iria iraheanagwo 10,000 itinanginyĩra, rĩu niĩ no Ngai. Eh, wetĩkĩra kũhikĩra tũgũthiĩ na wĩtĩkio ũcio nĩ mũgũrũki ũra na magũrũ ndwagĩrĩirwo kũhikĩra mũndũ ta ũcio kĩra mũndũ wĩna mbũthĩ. Ũkuona atĩa tũinũke tũinũke? Tũthiĩ tondũ rĩu No, the key word igũrũ rĩkũĩ atĩa? Igũrũ, how does heaven know you? Eh, igũrũ nĩ rĩkũĩ wĩ mũndũ wa Ngai? Ke tũtigĩre andũ aya meyũrie ciũria icio. Ah, we mũthikĩrĩria wakwa, igũrũ nĩ rĩkũĩ? Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Luka 11 rĩ, verse 27, he mũtumia warũgamire Jesu arĩkia kũrutana, arũgama akiuga, kũrathimwo nĩ nyondo iria wongire na nda ĩrĩa yagũciarire. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩruta ũira ta ũcio? Arute ũira atĩ nginya harĩa waumire nĩ handũ hega. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigana ndeto icio mũtungatĩri. Ndakũrathima. Ugĩra andũ aya ũhoro. Ndakũrathima. Mũno. Anyway, it's an honor, it's an honor and privilege. I thank God for you. Just in case you want to reach out to Bishop Shama, don't hesitate to call me 0723 24 11 20. Amen. Thank you so much. Ngai amũrathime mwĩroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe Bishop okaga tũtitigagwo theri, ona rĩu no kũrĩ kĩndũ twatigwo nakĩo. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũrane hamwe nawe. Ah, njĩtagwo Kate Jijo, wĩtĩkĩre gũ subscribe, kũ like na gũ share na gũ comment. Nginya rĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, shalom shalom.